Igikuyu augire mbere ndiorotagwo na kiara yorotagwo na gudi kuonania uria handu haria hathikwo mundu hagirirwo kuheo gitio. No riu aikari a Gathiga kaunti ya Kiambu makoretwo makirima mbirira-ini kwa ihinda iraya matari na gia gwitigira ona kana guoya wa kunyitwo ni ing'uki. No tuge riu kuringana na .com iria meku mundu atagikorwo wanyu ringi andu matietigirite maiti tondu mundu ucio thikitwo hau tu wao ona ringi ti Mugikuyu riu koguo matigikorwo magitigira muno. Mugaru na miaka ya hau kabere aikari a Gathiga marimagira kaburi-ini gaka na kwimathiragia kuria makiuga mimera iria makoretwo makihanda ikoretwo ikirura wega. Nwamenya ona uria ugithikitwe ekunene na cio irio igikuritio haha iguru. Kuringana na tabitha Waithira na uria ni muikari wa guku urimi o kaburi-ini ka muingi wanjirie thutha wa uhaguku wa ugiteri kuona andu aingi ni mathenetio ni miito iria yokaga kwihitha tuburi-ini tutu. Na riu riria harimirwo ni tuge ni harimirwo hakiheanwo migunda uguo tukiona ni wega hatherete tondu for now uria tutiendaga thara utuike bush twendaga thara wakinya kiwango kiho ugatinio na niguo mekaga. Thengia ya witikio na unduire wa Ugikuyu aikari maugite thabari ya andu aria mahurukite ni thiru na no muhaka memathire. According to my belief ndionaga hena thino na no nime na njigue ni njiganire tondu ucio akuite ndari muoyo ringi onake angiukira korwo okira akore ni kurarithio ni hau kaburi-ini ni ng'ombe rari gataithia mwana ucio wi muoyo ni tukenaga. Ona kuri uguo aikari ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu gutigirira ni makirwo cioro kaburi-ini no kuona aria mathia kuhurukia endwa ao ni magiekaga na njira nene ni wagi wacio. Cioro mathia kuhoerera guku micii ino na ni magirwo gukorwo magiakirwo cioro kwa no njurie anene aitu ta MP wa itura riri manyitanite na civil witu matwakire cioro haha na maundu maria mangi mothe magirire magiteithia andu. Kuringana na cifo wa Gathiga kurimira mbirira-ini gukoretwo unduire wao kuma miaka ya hau gatene. Hau kabere mbirira hari handu hetigire muno ni andu no mbica ino ya Gathiga ni kionereria kia uria ruciaro rwa riu rukoretwo rugicenjia maundu kuona aikari makoretwo makirima mbirira-ini. Handu-ini Hakameme TV kuma itura ria Gathiga kaunti ya Kiambu njitagwo Nyawira wa Kimutho.